precious memories, the love you gave, the lessons you taught us, and the lessons you taught us. You were a gift, a blessing beyond measure, and though you are no longer physically with us, your spirit will forever remain in our hearts. Though gone too soon, you will never be forgotten. We will love and cherish you always. Rest in peace, our precious son. Thank you. Thank you. Tribute from sisters. Not all the more sisters to Freddie. Economy sister Freddie Kaya. Wagoi ni apa? Lewe. Wagoi. Thank you. Wagoi yo kana. Thank you. Oka mbere yao nigetha. Thank you. Father ni awoso. Praise God. And it is our Wagoi. It's my sister Siako. Tondu ni ni brother yako. And I need to tribute to my dearest brother. My heart still broke every time I think of you. Yet it's so, with the honor of having known you, have known such a wonderful soul. You are more than just a sibling. You are my protector, my confidant, and one of my best friends. If myself consistently remember the joyful time, laughter we share, the secret we whisper, and the adventure that define our childhood. You had a way of bringing light in every room. That brightness hasn't faded even if you are no longer with us. You taught me how to be strong, how to love in the face of adversity, and then cheer every moment. Though the journey on this earth ends too soon, the impact you made on our life is eternal. Rest in peace, our brother. God bless you. Thank you very much. Mundu aratwirire twi macakaya-ini ati murio na cama nĩ ciguanagĩrwo tondũ nĩ igayanagwo, no ruo rũtiĩkaga atĩa, rũtiguanagĩrwo, itiguo. Ingĩtemwo haha njigue ruo, ingĩra rũa nĩndatemwo njiguithia ruo, itiguo. Na ingĩona gakiri thiĩ kũrĩa gacoma na ruo ndĩmwĩre ũka tũrĩanĩre. Ũguo rĩrĩa tũrona mũndũ ena ruo rwa ngoro tũkamwĩtĩkĩria kĩrĩa tũbatiĩ no kũmũmĩrĩria. Ndũng'ũ nake Ndũng'ũ oke haha tũthomere tribute as a brother. Kuja hapa. Praise God. Amen. On behalf of brothers, ni kudoma tribute. Tetagwa Isaac Ndũng'ũ, brother Freddie. And we have our younger bro here, Samuel. Nikodoma. Our dear brother, now that you're gone, you are no longer here to share that bond we had together. A bond of love and care. Yet, somehow something tells us you are watching over us. We miss you. We miss you very much, and our tears cannot hide. Yet within our hearts, we feel you're always by our side. Ever since you have gone, life will never be the same. Forever in our hearts. Rest in peace, our precious brother. Thank you. Thank you. Tumahuriro wega. Thank you very much. Ngwĩciria mwena ũcio gatirĩ tribute ĩngĩ tũtigĩtie, ũcio nocio tribute ĩrĩa ndĩrahetwo hatangĩkorwo hena ĩngĩ nĩkũmĩoya tũtanamĩoya. Rĩu na gĩtĩo kĩu mũnjĩtĩkĩrie tũcoke mwena ũyũ ũngĩ na motungata itocoka mwena nĩ ngwenda mũno ũgathikĩrĩria acio me thutha waku kana maũndũ marĩa marario na gũkũ nĩ mareka atĩa nĩ marathikĩrĩria no kamũiria tũthiĩte hau
nĩ ngũragia ũhoro wa administration, thank you dad. Na tondũ twĩna administration gũkũ na twĩna nene acio ngwĩciria nĩo magũtũrĩkĩria, tondũ mũnene wakwa akĩaria rĩ, tũbatiĩ o kũrĩkia kana atĩa mheshimiwa wa kũrĩa thubukia. Twĩna presenters me gũkũ, twĩna atangathi me gũkũ, angĩ mena TV ciao na radio ciao, na angĩ tũiguaga radio iria twakorire cikĩmemerekia. Angĩ mũmerekia tongoretio nĩ Joseph Njenga, njamba itũ, tafadhali tũke haha na aya angĩ othe ona inyuĩ mũke haha nginya sahi ona we no inyuĩ mũke haha nĩgetha o mũgeithania tu na mũndũ auge rĩtwa rĩake na kũrĩa arutaga na andĩkĩtwo nũ. Karibu sana. Thank you. MC. Rora mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa sahi. Oh. Thank you MC. Agedia mwĩhoko. Tũmũkumia Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu. Thank you. Ũtungatĩri ndakena mũno. Tondũ nĩ waina nyĩmbo igĩrĩ njega ciahutio na ngoro yakwa. Na nĩ ngona tũgĩbunja kamĩtĩ, tũkũmĩbunjĩra burudani ũke. Ũmũthĩ ũke ndũgatĩre. Ndagatĩrage aruta. Na nĩ ngona namba yaku nĩgetha tũgawĩkĩrĩre tũposta kũrĩa tũrathiĩ. Na ithuĩ tũtiregaga gũka kanitha, nĩ tũthiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe. No rĩu tũngĩrana kwarwo kũroga rũcinĩ no thĩna. Tondũ ona hakĩinĩ harĩa mbere ona mũndacĩra itũ nĩũkũmenya kũrĩa tũraire. Nĩkuo ndũgatũtuire. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo kũria. Njamba ya Rori thank you. Nĩwĩkaga wega nĩ kũnyitĩra aini na atangathi na tũgũtĩĩte mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Rũa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Nĩ rutaĩra mũtambo-inĩ wa Coro FM wega mĩũru. Ciana igathakĩra cia hwaĩ-inĩ nginya thaa igĩrĩ, Monday to Friday, mũthenya wa Juma, thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Njĩtagwo Joseph Njenga. Tũmũhũre rũhĩ wega, twĩre Joseph Njenga rũhĩ wega. Haya, ũkai ihenya. Tafadhali. Hiyo ile mũgwĩbanga mũtige kamera. Ihenya. Na mheshimiwa ndaigua nĩnyitagĩrĩra atangathi na memerekia mheshimiwa Moses Kuria kũnyitagĩrĩra ma MC. No rĩu kuma ũmũthĩ gĩtowero ona ithuĩ nĩagũtũnyitĩra tondũ oka na nĩatũkora. Rĩu atĩrĩrĩ gĩtowero. Njenga auga mheshimiwa Moses Kuria nĩanyitagĩrĩra atangathi na memerekia. Koguo na ma MC amanyitĩre tondũ nĩoka rĩ nĩ wa gwĩka atĩra. Karibu sana. Thank you so much. Madani agosho rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, ndĩ mũmemerekia wa gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ ũguo Facebook, TikTok, YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Flavour Media. Na rĩrĩa ũhoro ũyũ wahandĩkire nĩ tũrakorirwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo tũkĩmemerekia ũhoro ũyũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na family ya Rũa. Niĩ ndĩmũhengere pole sana, aingĩ aitũ haha mahota kwaga gũkorwo, rĩu mũtirona nĩo maratũtwara kũrĩa ũguo, so amwe mahota kwaga gũkorwo magĩũka haha, no gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩtagwo Gĩkũyũ Online Media, arĩa mahota nĩ magũka nĩgetha magĩkorwo makĩheana pole ciao kũrĩ Rũa na family yanyu. Poleni sana, Ngai hamwe na inyuĩ. Thank you. Koguo we no aroma mũgamĩrĩra acio angĩ othe. Haya, thank you very much. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Haya, oka. Ũyũ ndangĩaga. Ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ona nĩtũmwĩtĩkĩrĩtie. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ũrĩa warĩ cukuru ya Nairobi. Wĩra wakwa nĩ kũina na kũheana ndeto njari na iria itakari na iria mwĩna iria mũtakamenya. Thank you mũno. Thank you. Sahi ũcio nĩwe twĩtagwo ũguo. Haya, twĩna mũmemerekia ũngĩ ũyũ matũkũmwĩtĩra. Ũka tu. Mũndũ wothe wĩna ngima angĩũka nĩ ũyũ nĩahũna. Ũhunjia na kanitha na arĩa angĩ mokĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Mike Rũa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngĩoya guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũranyona. Yesu mũriganĩtie high five. Ndũkarekie guoko gwake kwa igũrũ ũguo. Kũinaine ũguo. Mwenete kũigua heho. Aya matiroya. Njenga na mheshimiwa. Aya nona ndũkwete wega ũguo. Kũguo ũngĩgũtareka ũndũ mwegeke. Marito makwa njĩtagwo MC Gĩtowero. Nĩ naniĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM. Nĩgetha meroragĩra njanjo ya Maniari. Kwĩna andũ a njanjo gũkũ? Thengiũ mũno. Wa kerĩ, Mheshimiwa Moses Kuria. Manya
to nä å kaga nä å tå cerangagä ra å rä a å gå tå gucä ria nona nä arä tå tongoragia na ici baå igä rä ithatå guo å njei maå ndå magaikara me mega ndirä na maå ndå maingä ma kuga no kuga bamä ri ä no ä yå mä rä rie na Ngai wa mwene kå må rathima Mheshimiwa Moses Kuria lolote nä kwenda sana ndi na mä aka mä ingä 32 boxing baby boy Aya rugama hau rugamite ugitoero teno MC maingi muno me guku MC aikona menya we uthio ukarugama tani mbere ya andu ukaria ukarihu ukaiya hiyo MC mothe Murega gitoero murega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega njĩtagwo MC Zaku wĩra makwa no maingĩ ndĩrambĩrĩria Moses Kuria nĩ ateithagia ma MC no njuge handå ndutire kona-inĩ mũno ndĩhakuhĩ kũhinyĩrĩka asante sana mwĩkĩrwo thengiũ mũno nĩ baba na nĩ anjĩraga ndahĩtia nĩ anjĩraga anjĩtaga kiugo kĩu nĩ wahĩtia nona so nĩ njĩtagwo MC Zaku online njĩtagwo MC Zaku ndĩna TV yakwa kũrĩa ĩtagwo MC Zaku TV twĩkaga tũrehaga show tũkareha atongoria ta Moses Kuria onake tũkũmũrehe ona ihenya Zaku live show na bado rĩrutaga wĩra MC asante thank you Mwathani agocwo Keitha ũguo tondũ na gaka nĩ kararenga njĩra yamĩa chup Mwathani agocwo ĩĩ nĩ rĩu ndĩrakĩaria ta mheshimiwa njĩtagwo MC Spencer na ti Spencer ya mũtu na memerekagia mũthenya wa ũtukũ nĩ kanitha yakwa hunjagia kũndũ gũgwĩtwo Thĩka kĩrabu gĩgwĩtwo Capricorn kũu nĩkuo hunjagia ũtukũ nĩ kanitha mwega mũno by the way andũ mokaga marĩega no rũcinĩ makiumĩra makahana ta andũ mathũkĩtio mũtwe na ndakenio nĩ mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ auga njohi ndangĩtigana nĩ wega ona njohi ĩthiaga kũ njohi ĩthiaga nda na Mwathani endaga ngoro thank you tũhũrĩre rũhĩ rwega tũmahũrĩre othe rũhĩ rwega thank you very much technician rĩu ndĩrenda ũtũthondekere no nĩguo gaka ũguo kararia ciothe ũke ũtũthondekere ũguo nĩgetha tũkĩiguane mũnjĩtĩkĩrie recognize committee ĩrĩa tũrakoragwo nayo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩtongoretio nĩ Mike Rua na acio angĩ othe aikona menya nĩ tũracemanagia nawe harĩa Blue Springs